Ndirakena muno mwiroreri wa Kameme TV ni tondu wa gwitwara na ithui ikinya na kuria guothe ukiri ukigwa ati nitukikwendete muno na turi thiini wa tabarira ya kwibanga ni ta muthoni wa Kebas twina ndagitari Kibe Inyathio wa kuria Muranga ndagitari ni endete kwao na no wira tu na no na tukiri haha turaria ndeto ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na tukiugire tutikugayania ati tuge tukwaria ũgima wa mwĩrĩ thiini wa ciĩga cia thiri harĩ muthuri kana mutumia tukwaria ithuo harĩ andũ othe tondu tugire atiri ona kairitu gatari karamenya ta kangi ndagitari ndirerwa atiri ka mĩaka 5 na nigethwaga muno rumwana tocio no igwa riu tutingĩkĩmũthitũkania ati tuge he mundu tekũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ya ciĩga cia ũciari no riu ri andũ aingĩ muno ndagitari nĩ makĩũrĩtie ciũria nyingĩ muno haha ndikiũĩ kana nĩcio ngũkĩambĩrĩra nacio no watwĩra atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ break nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa wakorwo nĩ hĩndĩ oka na ithuĩ atĩ ndawa cia family nirehaga discharge ati wacoka watwira kuguthukira antibiotics o waigua uru kuguthukira antibiotics na ningĩ tutawa turahuthirwo nĩ iretu muno kwĩyeruhia kana kwĩ nĩ irehaga steroids kana gaka karwarĩte rĩ karethwa rĩ nĩ ũndũ wa mũciari rĩ thĩna nĩkĩ atiriri gũtirĩ andũ kwanja me thĩna-inĩ kana me mũtino-inĩ ta twana twana tũtũ nĩ hĩndĩ tũrathaka kana kau nĩ hĩndĩ maraikanĩria mũbira ũrĩa maikanagĩria ũguo nĩ hĩndĩ kare tugutania tĩri-inĩ kũu akĩrĩ kuo yeast ĩrĩ kũu akĩrĩ kuo germs irĩ kũu akĩrĩ kuo staphylococcus irĩ na nĩkĩo ngwendaga kwehera rĩrĩ idea ĩno ya gwĩciragia atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũrimũ ndeheirwo nĩ mũthuri kana mũthuri akauga nĩ atumia nĩguo matũra maugaga kĩmũrimũ ndareheirwo haha gĩtathiraga gĩtũraga kĩngiaga na ndoĩ nĩwe source wa kĩmũrimũ kĩu na nĩkĩingĩhaga hĩndĩ ĩyo kwanja ona mũtumia ohanda rĩ ithe ũrĩa gũthiaga Ngai rĩ na ciama ciake rĩ aitagĩrĩra irio nyingĩ mũno ta rotuba ta mbolea ta thumu muingi muno nigetha mwana hune na thumu uri ugutigara ri unyururukaga ukauma ku na kuria riu nda ya mwana ukanyururuka ciĩga-inĩ ici cia nanja external genitalia na guku nja reke mutumia wothe wohete nda angĩkora ena discharge ndagecirie nĩ ũndũ atĩ nĩ kĩmũrimũ areheirwo nĩ kawaida reke tuongerere rĩrĩ nĩ itũmi nyingĩ inyuĩ atumia inyuĩ athuri atĩ wanĩke nguo ciaku mbabu nĩcianĩkwo nja nĩcianĩkwo riũa-inĩ nĩrĩo antibiotic ĩrĩa kari mũno no ndimenyaga nĩkĩ andũ maconokaga kwanĩka tũkuo tũu twao twa thĩinĩ nja tondũ mekaga ũguo discharge ĩno tondũ yambĩrĩirie gatene rĩ gakuo gakĩgaca haha ũguo na rĩu kagaca rĩ ona nĩka nja rĩ acokaga kahumbĩra na katauro nacio nyamu iria igwĩtwo fungal infection rĩ makandida marĩa rĩ na ndiciĩtire mbuu no ta mbuu ici cia mũgate ndikiugire no ta mbuu iria no ta mbuu cia mũcere no ta mbuu cia irio cia ganda mbuu icio rĩ igakũra ciakũra nguo-inĩ ĩyo rĩ rĩrĩa rĩmĩcokia rĩ na rĩngĩ tondũ yanĩkĩtwo mbabu ndĩnoma wega ĩrĩ ona mbuu amĩcokia mbuu ingĩ ciuma cia gũkũ cia kũhatwo rĩ rĩrĩa gũkũhatagwo rĩ igathiĩ ikahutania na mwĩrĩ nĩ ciakũra na thĩinĩ na haha nĩ ngwenda kwĩra marĩgĩtarĩ nguo ciothe cia mũndũ wĩna chronic kana discharge itarathira ĩraikara ĩgĩcoka ũkamũhe no ũkamũhe ndawa ũkamũgĩkĩra cia gwĩkĩra ũkamũhe cia kũmeria ũkamũhe fluconazole ũkamũhe ketoconazole ũkamũhe antibiotics na itirathira umenye atĩrĩrĩ ena reservoir tondũ wa rĩrĩ tũtambaya tũrĩa ethambaga natue mbabu rĩ twagĩire spores twagĩire pollen na nĩ kũrĩ ndawa cia kũnina acetrimide solution nigetha rĩrĩ tondũ ũramũthondeka ĩrĩa systemic ĩrĩa tonyete thakame-inĩ na ũkamũthondeka ĩno iciĩga-inĩ cio ciari no ena store tondu nĩ ethambaga na tũtambaya na tũthubanji rĩu ona ndĩroria atĩ ndagĩtarĩ tondũ o hau no ho rĩ
mundu tondu nyona ringi mundu kanyamuka kuaga kaga thiini twita tukiria tunyitiriri tou ukona mundu enako kuma Januari nginya ri engi ukona twagirwo ni gucenjio ihinda rigana atia ona no gaikare no ugure ta twagire raithi ona tene gutagire kwa mega riura na mundu twagire raithi muno kindu kiria kioma ni utheru watuo ona no uture na tutatu kana tuna no ohwaini ukoya mai mararu ukagathambia wega na thamuni wa kawaida tiga gwikira ma sophistication maya manyamu macio muratinda mukiona ma television na ma radio ine ma advertisement ati angeno anga jams ne itwikire strong anga nishikire ati apana mai nimo best na thamuni wa kawaida na riua Ginyo wena infection. Kinya mai maingi mai maranyoruruka na ndakana ni tissue paper ndoigatiriri kono mundu no ahota gutinangia tunyamu tutaga na piri athambie twake ri agikorwo no nginya wihure ri na athuri matimaindaga mutindaga mukiuga ati ni ukununga ri uranungirira una ringi wi mutumia wa mundu ri ni ari akunegenia agakwira ati ni uranunga uratindirira na gwikira takataka iria irituma giko kia tissue paper iria irituma ona arakare makiria ndauga atia ndauga mai thamuni wa kawaida na riua kwanika riua-ini nyamu ici ingi ciothe itindaga ikiadvertise ri ni andu me guku a biashara no ngithi Ruraya ona ngithi mabururi ma Asia utire advertisement icio utindokio ni uria ugukua abana ndugukua angikorwo ni uguikara wi mutheru hari kindu kingi atumia mareka hari andu mokite guku na mathamuni ona nijuritio ciuria nyingi ta icio thamuni ati ukerwo ati wahaka wethamba na thamuni uyu ri anga wekira na kuu thiini na ndimo na yogati na ndo ati ututirikirie na kuu uguthukia kindu gitagwo pH acid alkaline buffer system ya mwiri right wona wathukia yo tondu ni wikirire ndimu kwanja ndimu ni njuru muno tondu it is terribly acidic na ciiga icio ri na cikoragwo ci acidic ukongerera acid ingi no wathorojania riri no ta mugunda waitirira fertilizer yambiriria gucina ki irio gweragia gukuria ange marero atiriri ati wehaka maguta mayari kana wahutithia thamuni uyu ati nigutuika vanjo yana ku aikorwo vanjo haku no wathire ri chwari atithero kwi ndawa icio cia kunyitia ki cia kunyitia riri na ku ati ndagitari uyu atiriri na nyu muratwe ni njikarite haha kahinda kaigana na bururi uyu na mabururi macio mangi ndagitari uyu atiriri maundu macio makuona na kimwiriri magirirwo ni kuma mutwe matiagirirwo ni kuma na guku na ndenda kwira andu atiriri ono ngiona kimuthuri kinene tanie giguthi gucariria kana gakairitu ati the smaller the better kigwite mbu tondu wa riri o age bracket ni thimanaga na size na size iria njega iku mutwe kwenda mundu ucio uthie ciiko icio ti tondu ati urathi gukora kundu guceke kana urathi gukora kundu onangi maguga ati atiga gucagacu kwanaku ndenda njwirwo atiriri indo iria iciaranaga muno muthoni witu ri ni thia ni mbia indo iria iciaranaga muno ri ni tuturu indo iria iciaranaga muno ri ne mburi tondu tari wona mburi iria iriagwo bururi uyu ri muthenya umwe ri they are in the thousands cihakaga ndawa ri nigetha iciare na cigwe na ciendane agana muno ni etagwo thenge ndonda kumoria atiriri nigetha ngurwe iciare twana 12 ri ikoragwo ihakite ndawa iriku nigetha mendane na muthuri wake thie koragwo ihakite na ni tuingi nigetha cimba nacio cione gia kuria mburi icio muriaga nyingi ri ciendanaga niki agikorwo itire ndawa kama vile Mungu alikuumba tiga kuhaka maindo tiga gwikira ndimo ndaguthaitha please tiga gwikira ndimo tiga kou ni kwa mai thamuni wa kawaida na tiga gucariria mathamuni macio marabatithio uguthukia
na ndukaga discharge tucoke kwi discharge wacokia kiuria kia muthuri ya andu riu athuri na ungigwa muthuri ni hinguka ne ira na gathina athuri matihingukaga na ihenya ekuriria ingi ati araigua ena gwithwa kuingi muno thiini wa wita atia sack gaskrota muini ni muhuko wa mirigo ndagitari hau riu ri twambiriirie twauga atiriri ona kuo ni kugiaga kadida ona kuo ni kugiaga east na twerana atiriri muthuri ni aikagia guoko muhuko agathwa kiguthaga ni ekio guo ni athie ere ndagitari ukumuthikiriria na ndagitari muthomeru na ndagitari ui na ti ndawa icio ciena B iyo ekunina orio ekuhona o muthenya ucio no eguthie na mbere na kugia na problem iyo ringi na ringi ona itwikaga culture and sensitivity tukarora kana hihi ni cystitis kana hihi ni germs ici gitonyire mathugumo-ini kana hihi ni infection tari kwi mirimu imwe ta gicununu kiria gitagwo gonorrhea ringi na ringi ni ginyururukaga na muthuri turi athuri-ini ungikanona ni uraruta giko kihiana kaero kanini kana kahwaiti kagorono na njira yaku ya uciari na wathi guthuguma uguo kaigua kamwithwa ukaigua na no wende kwivira umenye hena likelihood nene muno wina gonococcus murimu uria commonest ni gonorrhea iyo riu ya kiraini kiu gonococci murimu uria namba 2 ni ucio riu wa candida riu igakirumanirira ni kuri kangi getagwo gatego getagwo syphilis koru muno nako tondu kau ona ni kehithaga na ni tukumitariria ndagitari no uraihu mirimu iyo ni tukumigweta hari kangi karokire karagia andu muno karetwo trachomitis kana chlamydia koru muno kau kwanja niko karatuma fallopian tubes block blockage of fallopian tubes kana uria muraigua atiriri ihu ria mukiha ni very common kanyamu kau karetwo chlamydia trachomitis na no ko gakoragwo na riri na guku ndurire imwe iria cikoragwo na iria ringi na maguta maingi na ni irithagia ni magiaga muno matongo ma maitho ukonaga mwanari ena ngita 30 mwena uyu na 20 mwena uyu ungi giko kiu kigicoka giikuruke githie na kuria thika gitonye riu na kuu gigie chlamydia trachomitis githie akirite gikaria gikamba gikingireire ona gukunja gigathie gikaria cervix gikaingira hau thiini gikaria endometrium tukauge na endometritis gikauma hau gikaria fallopian tube gikanyururuka na fallopian tube gigathi gukora ovary kosi iria nene muno ya diamikiha na kosi iria nene muno ya kindu gigwitwo blocked kana tube ihingarite ni chlamydia. Unfortunately tira laboratory citu nyingi cia Kenya ciui guthimaki chlamydia nyamu itagwo Giesma iri riu ithimaga kamurimu kau na koni gacenji nigekaga uguo gagatonyana na ngiho itagwo TV Trichomonas vaginalis na nigatonyaga thiini wa Trichomonas vaginalis toria nyamu ingitamba nyamu ingi gakehitha kuu thiini mutumia ucio arigiaga discharge ino ni greenish yellow kana creamish na reke ngwire ni njuru tondu ona yanina ciumia igiri yambagiriria kihera akanunga akaigwago nake ri ti comfortable ni aranunga hindi ungeigwo kinunga we mundu arabu riu niwe mundu arabu ndirariria na we ndagitari we urathimana henya mutwitaga sniff test ugwikirwo glove cia kawaida ucoke uhutie giko kiu unungire kianungari ungikana igua kina ammoniacal smell inyu ni mwikite chemistry na kaima ndagitari mukire kiria gwikira guoko guo kuruta kuhutio guo cervix ukaruta ugeka sniff test ikoragwo i plus angikorwo ni Trichomonas vaginalis na chlamydia ni ekununga muno
ona wanungira ukaigua ni kuranunga muno na ungimuthima mathugumo wake uthime pH ri ni acidic ina gatagati ga 5 na 6 hau uguo na riu ri kiu gikununga ni kiuru muno tondu ni more than one bacteria na riu nacio fungi ri nacio iko no chance ya kuingirira hau ndikwehera hau muthoni witu kwehera ndagitari hau ndegeire riri kangi na kugetagwo Escherichia coli E. coli ni na guku guku eastern countries kuria gutari tissue paper kuria mahuthagira mai mekaga uguo tondu mai mahati maiganu ri ona guku tugutikire community nyingi muno ciithambaga mai mahati maiganu na ni gwithamba areka atia arethamba athie bata munini kana bata munene arutaga giko kia na kuria thika na kuria thutha akarehe na guku mbere wona warehe takataka ya dadora ya na thutha urehe na guku tauni na guku mbere riu mandaitari wa gweta dodo itonye na kuthi itonye na kuthi-ini ndu ni kwa ngai ciothe ni kuithiete itonye na kuthi-ini ukugia na E. coli na ni koru muno na gekurehe discharge enyorurukaga kwanja kanginyitana na kaukaretwo chlamydia riu na discharge no timata discharge no koragwo hiana tari mai ukaigwa riu mutumia arakwira atiriri nie ndagitari ona no njikirire pad tari period ndi nayo na ndi na period ni mai maraumira guku miena na njoke njikire lining pantliners athuri mutiramenya nyamu icio ndia huthika muno thiko icio rakiona atumia mena nguo ya thiini na mena ingi iria nene metaga baika nena karia kangiriu kanyamu karaga gakwa absorb etoyo na pantliner haha ena indo ta inyanya riu ri mundu ucio ri agirirwo ni atwarwo laboratory we nawe mundu wa rabu tiga guthimo kindu kimwe thiurure kana ni gukora candida nayo ikagwo na KOH potassium hydroxide usteini na potassium hydroxide ucoke urore na ira tuta gram stain ukimenyita E. coli turodzi tu ugitunyita ndariria nginya ndariria andu arabu ututwarite wega ndu amenya riu kuu nikuo maundu mathondekwo mekwagira njire mwiroreri witu ati riu thaa ici ni hinguriire raini cia thimu yakwa no nyende kuigua kiuria kiria ungikorwo wina kio kigie ndeto ino no muthi ni kamweke kega muno na inyuĩ mũranjũria kuria mukuona ndagĩtarĩ tũgĩtiriha tabarĩra ũmũthĩ ndakwĩrĩra nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia kuria ũkuona ndagĩtarĩ na tareke njoere wĩ haha ndagĩtarĩ wa Kameme TV. Hello nĩkĩ ai rĩu ma nĩkĩ kĩa thimũ yaku meratinĩkana nĩguo ndĩrenda gũkũigua rĩu rĩ nĩ ndĩrathiĩ ngũiguĩte ehe Kiai witũ wa Naivasha. Halo gwa Kameme. Halo kuhana te muthenya wa curi nĩ kwega mũno. Nĩ ngũra kana nĩ Mũnyĩrĩ? ngũra. Thengiũ mũno ngũra. Thĩka nĩ kwega? Thĩka nĩ kwega. Karibu sana. Ngũra tũrathimĩtwo mũno. Nĩ njuru ngĩtheria ndagĩtarĩ. Nĩ ndageithĩka mũno ngũra wa Thĩka. One rĩu rĩ tũgeria kwanjĩrĩria Romeri. Okorwo nĩ handũ ndanaigua atĩ mũndũ ndauga nĩ gwĩthamba na maĩ mahehu maya nĩ mahiũ biũ ũkoragwo nĩ ũhoro wa mũtũrũ tarĩe ha mĩogere ya mũndũ. Ũhoro wa maĩ mahehu nĩ ndĩraigua ke ndĩmũcokerie ngũra reke tũmũcokerie tuoera ũyũ ũngĩ ndagĩtarĩ. Thengiũ mũno ngũra na we nĩ ũĩ atĩ kĩũria gĩaku tũtiaga gũcokia. Asante sana gwa Kameme TV. Halo rĩu rĩ ũhoro waku rĩu nĩ ndĩrakũigua no kaĩrĩ ona kanegene o kanini ĩ nĩ mbura reke kwĩra mũthoni witũ. Yes tũrathimĩtwo na mbura nĩ macoke nginya merwo na rĩu ndagĩtarĩ akĩũria kaĩ hũraga thimũ cigana.
No thimu ĩyo yaku ĩna thĩna mũingĩ mũno. Kiai. Ati urenda atia Kiai? Aya, Kiai no egũtũhũrĩra. Gwa Kameme TV, hello. Hello. Yes, my sister, ũhoro waku? Furoiro nĩ kwega. Ndeto ĩno ũramĩona atĩa kana ũrenda? Nĩ ndaigua. Waigua nĩ wanyita? Okay, nĩ tũgũgũcokeria ndagĩtarĩ nĩ aigua. Thengio mũno mũno. Ikara nĩ gũkĩgeria gũgĩtũthondekera thimũ tũigue wega. Gwa Kameme, hello. Kameme TV, my sister, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno my brother. Nĩguo ũyũ nĩ Kĩrobi kuma Mai Mahiũ. Kĩrobi Mai Mahiũ nĩ kwega. Tena thaĩ tũgacokeria Ngai ngatho na tũkera matereba mathiĩ kahora haha bara ya Naroko ũrorete umĩte Mai Mahiũ tondũ no kilomita ta 3 kuma Mai Mahiũ taũni. Na mbura nĩ kiurĩte mũno. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngeithie ndagĩtarĩ Inyavio? Rĩu ta mũgeithie. Ndageithĩka mũno. Thengio. Thengio mũno Kĩrobi. Ũkwenda kũũria atĩa? Ngwenda kuga atĩrĩ my sister. Ndagĩtarĩ nĩ atũhe ũhoro mwega ũyũ wa gũkorwo tũkĩmenyerera ciĩga ici citũ. Akĩrĩ guo. Na nĩ ngwenda ndagĩtarĩ atũtarĩrie atĩrĩrĩ. Nĩ gũtuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorwo rĩngĩ ndakoretwo ena ũtheru ũrĩa ũiganĩrĩte atĩ ũgatuĩka atĩ ũngĩkorwo ũtegwĩthamba wega biũ rĩ. Atĩ harĩ na infection ciũkaga. Nĩ ma kana gũtuĩkaga ningĩ ngaigua gwĩthamba mũno gwĩthĩna. Rĩu mũndũ akarigwo abatiĩ gũkorwo ta tondũ ningĩ watuĩka ningĩ watinda maĩ-inĩ ta thamaki rĩ. Agatuĩka harĩ thĩna gũkaga. Rĩu no nyende ndagĩtarĩ atwĩre kana tũgwĩthamba ta ũrĩa twĩthambaga tũrĩ anini o kiumia tũgĩthiĩ kana njuma hwaĩ-inĩ tũkaroka gwĩkĩra nguo. Ũgwĩthamba o mũthenya. Kana tũbatiĩ gũikara atĩa nĩgetha mĩrĩ ĩno itũ ngothi citigakĩrehe thĩna. Thengio mũno. Atĩ atĩ maikare kiumia kĩgima. Kiumia kĩgima. Rĩu rĩ kana matubĩre. Kiongo wa panties nake aranjĩra atĩrĩrĩ. Hau ndagĩtarĩ nĩ angĩiga tũmenyereri tũgũrwo mũno. Ũndũ kiongo nĩ ciendagia nyamũ icio. Na arakiuga atĩ na ndakĩendagia goro. Thengio mũno nĩ tũrona ndũmĩrĩri ciaku na ndagĩtarĩ ngũciareke twambe tũcokie ciũria icio ithatũ. Twambĩtie na gĩkĩ kĩorio nĩ waiga andũ methambe matige atĩ ũhoro wa gwĩthamba na ũhoro wa infection ũrokanĩra ha. Mbere ndaya nĩ tũrauga atĩrĩrĩ. Mũtumia ndũkanathiĩ toro ũterihũrĩte ciĩga ciaku cia thiri cia nanja iria twĩtaga external genitalia. Ici cionekaga nĩ kũrĩ ingĩ na kũu thĩinĩ icio twĩtaga rĩu uterus na fallopian tubes na iria twĩtaga ovary. Icio ciina thĩinĩ itionekaga. Ici cionekaga ciana gũkũ nja tũciĩtaga external genitalia. Warĩkia mawĩra maku mothe rĩ, raria tũmaĩ, rinda gatambaya kanapĩ kega ga kotoni, thamuni wa kawaida wĩrihũre onakorwo ndũgwĩthamba mwĩrĩ. Koguo nĩ very important. Ũcio kwenda gwĩthamba rita rĩmwe kiumia rĩ nĩ agwa. Onawe wĩ mũthuri wona wetĩkĩria fungi ikũre kana wĩtĩkĩrie bacteria ikũre na ciĩkuo rĩu cia mĩthemba mĩingĩ na gũtirĩ kũndũ tũtaraciongania nĩ igakorwo ciĩ nyingĩ mũno na igakorwo overwhelm kana cingĩhe makĩria. Harĩ mũndũ ũririe rĩrĩ, mũndũrũme gwĩthamba na maĩ mahiũ ti wega. Simple and clear. Mũtumia ndarĩ na ũndũ. Mũndũrũme rĩ ona gũkoragwo hĩndĩ ciothe atĩ kũrĩa aratubĩra kũrĩa kwa goro kũrĩa gwĩtagwo jacuzzi kũrĩa atĩ hĩndĩ ciothe ona arũme arĩa motaga mwaki ĩgũthiĩ mwĩhĩrĩto ũguo ti wega. Ũrugarĩ mũingĩ rĩ nĩ ũreducaga hinya wa ũndũrũme. Koguo rĩ onakorwo nĩ ũgwĩthamba nĩ ũkwĩitĩrĩria tũmaĩ tũraru nĩgetha ndũgagĩthimũkwo mũno rĩ, coka ũhingũrĩre maĩ maingĩ mahehu tondũ
process hiyo ya gutura hinya wa mũndũrũme ĩtagwo spermatogenesis, gutura sperms, spermatogenesis. Areke ndĩmwĩre sperm ĩmwe ikaraga between 65 and 72 days. Thikũ kuma 65 nginya 72 ĩgĩkarĩka ĩgũturwo kũigĩrĩrwo mahiga ũguo nĩ Ngai. Na no nayo rĩ ta rĩu ndagĩka ta ĩno rĩ mwanake ta ũrĩa wĩ mbere yakwa rĩ nĩ ambĩrĩria gũtura ta bilioni ĩmwe cituragwo nyingĩ ona niĩ rĩu no irongerereka rĩu koguo rĩ nĩ process. Tumia maciaragwo na matumbĩ mao mothe no arume nĩ gũtura maturaga. Getha iturĩke rĩ nĩ ciendaga cold, nĩkĩo mĩrigo ĩcuhaga na nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ sege gutheka thire rĩu rĩ ona mĩrigo no ngĩrorera ona inyuĩ ona mũgĩthiĩ na njĩra rĩ ũngĩkorwo na mĩrigo ya ndegwa kana ya thenge ũkĩona nĩ mĩcuhu nĩgetha yeherere ũrugarĩ wa mwĩrĩ irendwo ikorwo gwĩ kũndũ cold. Nĩ ndacokeria mũthuri ũcio wa gwitũ Thĩka wĩthambage na maĩ mahehu no ndũgethambage thutha wa kiumia wĩthambage o mũthenya. Mũtumia gwĩthamba na maĩ mararu rĩ ti ũru nĩ wega. Nyonaga angĩ nginya nĩ mekĩra karai maĩ-inĩ ũkaigua thiorĩ ciĩ ciĩkuo nyingĩ ũkona mũndũ aikare atĩ maĩ macio mahehu kĩhera-inĩ kĩu kĩhehu na rĩu tũgũcokeria ndagĩtarĩ ndeto ndĩigua twĩna njiwa tũtirakinyia nuthu. Rĩu nĩ mwerekeri wakwa twambe tũikĩrie hanini tũcokererie na no ngũthiĩ na mbere na kuoya thimũ ciaku na kuoya ndũmĩrĩri ciaku namba-inĩ itũ ya 21182 twĩ haha na ndagĩtarĩ Kibeni Njĩra mũthoni wa Kebas na nĩ ndĩrakwenda nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV na mũno kwĩbanga.